Harusi yetu na keke. Mivunjika na ni kama ruguye. Ndimenya. Ejo nisio thiomi cia cia mukoroni. Thiomi. Ejo ni thiomi cia mukoroni. Okoigua ati yes. Ani ndimire menyete ni kiakorwo akiaria horo wakio hau. Mundu gwito anya kiomba. Ndimwe Jesu era arutwo ake atiriri. Amerire kimera ona hindi ya Loti. Loti ni wa mumenya. Uyu wa ibuku-ini. Yes. Uyu wari kuria Sodom na Gomorrah. Ithi ndwa muona. Uyu wari na mutumia wake na iritu wake. Ithi ndwa muona. Uyu wacereirwo ni araika. Na araika acio makiria thina muno rira maikurukire ku Sodom. Ndimwe Jesu erire arutwo ake atiriri. Ati ona hindi ya Loti ri noguo kwahanaga ati noguo gwatarie andu maturaga mariaga na makanyua na wanyita maguraga indo na makendagia makahanda na mahandaga mona mahinda macio no riri ati muthenya uria Loti oimire Sodom ri mwaki ofiriti ukiura kuota mbura umete iguru ukimanina othe no maruta maikaraga maica ma kawaida. Taruo na andu magitindo magikonia ri angi. Tiwa uri na ukure. No mahandaga na magagetha. No mariaga na makanyua. Yes. Tondu ariri. Jesu Kristo ori ne kire ne rutu ake ne Farisai ni mahindi bamurite makimuria atiriri. Gucoka gwake gwakorwo gutari atia. Na ngakimera ati ona gutiga kona dalili. Tondu tiari uthamaki we gatagati-ini kao wajita. Yes. So the kingdom ego kugatagati-ini gaitu. Kwaguo ri ni wega uthie na mbere na kuria ona uthie na mbere na kunyua. Yes. Handa konana ewaya rumu eka maundu maria mothe wikaga wajita ugo ndukagirie Jesu acoke mwangu wa viriti ri wakorire andu acio a Sodom na Gomorrah o magika maundu maria mekaga otari mutugo mekaga tari mutugo. In fact ona gutiari dalili gutiari kwanirirwo gutiari karumbeta atire handu handikitwo atire ati nacio ngathiti ikiandikwo ati muthenya muna ati mwangu wa viriti ati niguo roka atiari handu handikitwo by the way nowhere. Yes. Hatiari by the way mundu gwetwo Ibrahimu ri in fact no mundu ria werirwo ni Ngai we mwene akimari ngoni na itora ririku riri aria Sodom na Gomorrah Ngai na Ibrahimu na ngeni undu wa thari akimuria atiriri kungeneka andu igana rimwe niguo akiona nguri nina na tondu Ngai ni mugiri ni amenyaga gutiari ri akira Ibrahimu wethi utwiria woka nao ni gutigana nao wanyitha. Yes. Era gukiaga aruteko tiari ndaona na kora wigaraga de Ibrahimu arero yes ndo ati ona itora ri uri anyuri othe urithia kora gwaka moguthie gukinya kure mwena uri gwakiria wa ukirandi ona Ibrahimu ero atiriri tondu ko ndire cia gutingia andu ta 2,000 ara maikaraga kuo ri settled there ona ni mandi ta kindu ta 5,000 andu ona 5,000 reke tuge koguo na makiria ma andu 20,000 niguo aria meheria riku meheria yo Ibrahimu agirwa atiri ndugithi wethe 10% andu 2,000 niwethe 10% andu 2,000 tu atheru aria athingu nigetha itora riu ndikore nina mogotha gwikara intact ndaingira gacira kau no riu nginya taheta guruzira ndire intact mogotha akometiga intact tondu ona kwa ngonia kihituka wagunia kuhituka kwa mundu gwitwo ugikamari gikama gwake ndona thahi angiona Ibrahimu angiona andu eri na tigikama agara maikaraga gwake ndaro maikaraga gwake tigikama tigikama yes kwa ngonire ukinya ihe ciake na ngui ciake ciothe tira kiru kingwe guku na beri watu haria ndo 20,000 amaikaraga itora riothe wethe ndo 2,000 tu agicoke agire mundu gwitwo Ngai atiriri nie ni ndathiuruka muguthe yothe no nguragia atiriri handu ha 20 ri handu ha 2,000 ri no njo megana meri ingiona magana meri thiuka nao thiuka muguthe gwikara intact. Yes.
Moya ukoro intact. Yes. Ekegwire. Ndo ya kurutio haha kiria. Haka kwa kabogo. Ndaithira aruti haha kairo. Aharuka na ithiti wararuti haha. Yes. Ngoda udicio cia hau ri. Undirona tha mundu angiona. Gutire. Kugwa kabogo ni urona tha mundu angiona. Gutire. Yete agwo by the way. Yes. Wakinya mara matukaini mara na mahandu ya mehari. Haria mukuyu. Hatire. Ona by the way na Ibrahim no ikara kanitha ini ucio koragwo. No wa PC ka twake. No wa PC mukuyu. No ikara hau akero akahe mundu mwega guka. Ona ndo asako. Ona ndo ala mego matokoretio ni bia. Maya la bia magira kwa mako ya joherera. Na mako ya joherera. Na ne alegete ngai. Yes. Eko makora hau. Athio tuwe kwa tuwe kanetio guo. Ulinyo kwa nyina disqualify tene. Agwa utoke dige mwathani. Aumerera munoge waruiro. Okay. Olanda thanginya mukero yongi. Mukero yongi ni ndarora. Na dinona. Mundu murugiriru. Yes. Mundu murugiriru. Mundu muthingu. Uikarete kuringana na uria we wendaga. Tondu wa riri mahinda macio ri ona roti araikuruka kure ikurukire kure itwomba-ini cia Sodom na Gomorrah ri ndugecirie ndoi ngai aca ndugecirie ndonete maundu maria ngai ekeire Ibrahimu no amonete ndugecirie nginya na datambura kurathimwo gwake no agutamburaga na akamenya ni favor ira yamukinyagira ni undu wa gukorwo matwaranite na mundu witagwo Ibrahimu wanyita ni ona maundu macio wende ati awonete ni maingi ndi ati awonete wonete maundu maingi muno wonete maundu maingi no nduri undu wonete wakinya ukona atiriri ati uyu riu ni ngai we mwene uraria na mugambo wake uyu ni Kristo uria wambitwo mutharaba-ini no anyita niwe wandongoria kaingi na kaingi ona ungigwa na ngari wahonoka ri andu maigaga ati none ngegutha muti uria tutingiatigara Donaga guoko kwa ngai kuo kwene haria kunyitite wala ni unduire kana bahati mbaya kana kwa munyaka nona ndagwera tiga amirehera haha tigamirehera haha koyo ngira haha oka athime muti uyu guo kongira gukiire mundu ucio tungiamuruta na mathanwa uthie uhoro wa guoko kwa ngai wanyita riu ndakwira atiriri urorage na niwe wikagia ritho umenye atiriri uyu ni mundu wetagwo Loti uyu nake ni Jesu Kristo ni oka ahuthia maundu mothe atwira atiriri ona hindi yo ri ya Loti ri hindi yo nigetha mwaki uke wa ubiriti ona hindi yo ri andu mariaga na makanywa ona hindi yo by the way ri kuri mundu akoretwo ahagira irio niguo nwanyita nigetha mwaki uiguruke wa ubiriti kwi mundu wetereire girlfriend yake na kwi wetereire boyfriend yake ni kuri wetereire guciara nwanyita na he mwana wetereire kuonga nwanyita na manini ruothe gwoguo ri ndugekire ati wicirie ati kwina ndariri ingi ati nene wetereire utindaga ukihunjirio kirago anga ciathire cia ikurukire Jesu aroko ugikaga uguo we wikaga o kawaida ogekoriria maundu gutire imenyithia igekirwo guku gutire kimenyithia by the way gutire imenyithia gutire ndariri ingi tiari maundu mothe ri maria meritwo ni makahinga ri marathitwo ri mathiete na mbere mahingite na gutire undu no mwati utwikite atiriri ati niguo aratwira atiriri ati agoka mweri 22 kana mweri 28 kana mweri 14 ya Valentine ya ndo andikitwo uguo ona no yage gukinya aka mathuri thigo ici ndirage kwira ria kanyamu gaku we wanengera mwarimu kiria uramunengera ri kau kangiria tondu na hindi andu no mariaga ndugatirio gicirio ndu wakuindu maundu macio ma miaka ingi mingi roka uyu gakorwo ku utakiui tutige namo no menya uyu ni Jesu ni afarisai arera in fact acokire gweraga arutwo ake afarisai mehera ri niguo erire arutwo ake tokagia kando ona hindi ya Loti ri mwikare mukimenyaga atiriri nigetha mwaki ume iguru waruke nini andu acio umenya no kwariago utiri waningi yaheanitwo koguo na gucoka kwa mundu ri ni karumbeta na gatire na haningi ati ni gakahuho kana gakahuho thaa cigana na ri taru kwaja kangihuho tari ureke nguteithie ngwire hata ici no menya kwa ndinde thirikari ndo rambiririe gwathana
Kama hizo tutakaro kana tukiambata. Ukona kwa mwangi ugo ikutoka menya kwenda base ya kuko. Wati. Ile ngezi zako. Wazo kokona time star. Kwa kiyale kuna kutura huko hinyiririe miaka yothe na mirere. Ugakwera guoko ku. Kiyara bye. Mother na magalira. Bye bye kiyara. Noka gutiga corona. Ndio kole hita leo. Tene Kristo aragia. Ogwari twarithia muturire na mbere. Ndukarugamie maundu. No ririkane itura ri gutiri mundu wahonokire. Gutiri wahonokire. Asa no ru ukimenya hindi ona guo ri. Wega ni ati Kristo nake ndagiukite. Tondu ko Ngai atutuagira ogwo ri atuaga tene ri. Mugutha ndingiriho. Gathirire. Mugutha ndingirire test. Ni usingira ima itura rimwe kuringwo ni Ngai. Na mwago viriti. Amwagwa viriti. Ari makoria thiriri. Kuragire kamundu kamwe tu. Wakata kwe mundu rahonokire. Ego agikama. Ne kuna mundu umwe tu. Muiretu akawawira. Ego agoni. Ocio kinya ngui ciake. Sio ciake ngui. Yathiri ona viriti. Udire kinya nyambo yatigarire. Asa. Matura macio. No menya by the way, you know, let me tell you. Ado metagwo archaeologists. Yes. Aya metagwo archaeologists. Master da horo wa mahindi na ke. Maundu ma tene. They discovered the Sodom and Gomorrah. Yes. Uko mathia kwenja. Mejira na magana Sodom na Gomorrah na magana mwagwa uviriti. Kwa ndugecira ati ni ngano cia marimu. Cia marimu. No menya Ngai ucio wari kuo no awikuo. Na iviriti yake ndio cia thiri. No atogereire kaburi kadiri ndio ndo Jesu uka. Ndakwira. Maka mother. Archaeologists. They discovered the towns of Sodom and Gomorrah. Yes. Hari aciari. Yes. Nendo amahinde maria monire. Na magiona macinitwo ni mwaki wa sarufa. Ndivyo viriti ni sarufa. Yes. Niguo amacinite. Na sarufa ni njuru. Ndetigagia nginya mahinde. Egucina gatari. Ndona ure gicino ni iratathi ria nylon. Yes. Uguo niguo cinaga mundu. Na roko ndie ndamiona. No ni ndaiguite guka akiuga kiundu kia muthemba ta ucio. Na kendi kuria menyeire oro ucio. Ngani ni muthomu. Kagwire. Aga mwana nyakero. Yo kagwira gatiriri. Na idio. Ona kuri andu makoretwo maimangara. Ya hindio ya. Lanchawa. Na idio. Gutire undu ate wari wa kando. Rere mundu aikaraga kiuragia tiriri. Ititherũ by the way ona tagwa kwa Ngai angitumana ri. Gwakwa ithata ici. Ngai egi atiriri nerenda kuninana ri kwa Mansaimo ri. Ni kwarenda kuninana ri. Atume muraika oke arore nu ungetigara riu kou ri. Kana ungituma tutikaninwo ri. Ogiga. Ni ona ndi afadhali. Aria kimeko. Acio kimeko ure. Ni ndi afadhali. Kamuno no ayo ida ria kwirira. Aria kimeko muraiga agicoka nina. Marekeria. Kwa Mansaimo. I'm telling you. Ndakago ndaka kaire kushidali na gaitora gwa itora. Zuwata tukaigwa karumbeta. Wethiete ni kia hukumu. Anyiri Ngai atumanite kwa kigomo. Tukauga tuthiorore. Niro eka kwi mundu ngituma ndikanine kwa kigomo. Muraiga agacoka kaga nina. Marekeria. I don't know what I did.
kwa mwege wa Njoroge na Ngai ndangituma kugerekerio mbere ya mulaika ngero atwathi ndigukuguru utiratũmanwo utigana kuo utiratũmanwo mena ngegia wa Kamau na Joel Musembe kuguthigithira utiratũmanwo gũtũmanwo aca kune kurekerio tene ako we murekerio yes nake Ngai ni wa matha maingi tondu ni mwana akioka ni atuteithirie muno atwendete muno tondu ko maundu mathiaga uria mathiaga hindi yo ciana cia Isiraeli na hindi yo Ngai yonanagia na gwitamburithia he mundu because that's exactly what God did. Yes Ngai ni gwitamburithia etamburithirie na akionania he mundu totari waganu uria wari Sodom na Gomorrah ri ucio ngiguaga nginya mbea cio cienyewe itiarĩ na kĩrĩa nona ũrĩa mbea atĩ ciehithaga na kũu icio itiarĩ atĩ ũhoro ũcio wa mũthemba ũcio no they were very naughty doing everything that they could gũtiarĩ atĩ akĩ kana kĩ kwarĩ na andũ oru nginya rĩu tayo ũrona rĩu ahũra one araika moka kwĩra mũndũ ũgwĩtwo ũrĩa etharĩ rĩ Loti etharĩ rĩ ndwe kwa andu mamonire andu acio moka ri meraga Loti atiriri turakererie kidogo guko ni tumenyeranite muno rutanjeci yoka rutanjeci yoka guko ri nituwaine wega jeci yoka ri maniubi Ruta maniubi na guko ari murango iri baura murango oria wa Loti Loti akamera ehi guko gutiri andu ekaide aire tu yakwa ari guo ario makamwera ehi acha to moi acio tutire na wira na wao turenda maniubi maniu kamas aya ma latest entry acio ndio turenda ni tondu ndio ala marahura murango nuinia acio mahura gau ni arume ala metagwo LGBTQ LGBTQ kala GBTV nazio mari hau marago ini magitia raika mama he huduma okejira atiriri itora uri kiagira kuninwo riki no kinya kiathirire ongiere kiagira kuninwo riki no kinya very justified na very gomathi awatike hugure wasonga wakisonganga tukiugia atia tukiugia atiriri gutire dalili ingitwetereire asa na mundu ne ikaragia akiuragia atiriri we gwaku kungitumanwo ri Ngai ari iguru akiugia atiri nguthira the old system ya guthie ngiroraga ni kugutekunwa na kuria gukuninwo ri gwaku we no kuoneke mundu ungituma nyumba na family yanyu ihonoke tondu no ituike ya honokio ni tondu wa mundu muoneka mwega ku exactly kana yuothe mugaga na inyu mweroragwo muona muhana aguruki ya tomane eguru ndathite muthuri ciake njira atiriri mwene kuu atiriri no ni bagikaga ni uka ithaa riri na no riegai tondu no turakirikanire no andu guku nyumbu cio nyonaga nie ta magurukire tene tari aguruki na ni gwake asante. Oh yes. Eza go Jackson Kivande. Oraiga arume ateno go kwina thina arume hatuwezeki. Niguaraga no 2023 yes. Predictions. Na sita go ndui. Monathi mana from different quarters. Yes. Now the 2023 will be a very very difficult year. Economically. Araiga is going to be a very very difficult year. Yes. Na wachoka runingi ukarehe thina na riru kana mwaka ukire gutuma ningi ugie na thina muno. Kwena kimurimu kingi kirorura guko Nairobi kiretwo super. Ndukane ukiguite. Super. Atina kira tamba na njira ndito muno. Eretwo super kaswende. Aitake mchezo bana. Ate urata
Banajira nene muno. Muri marauga atiriri. Ni mairigite kuona jams yota icio na kiundu kia muthemba to. Ni Kemuri ewe wenyewe marauga. Ni mairigite kuona super gonorrhea. Gonorrhea. Ihana ta iga iguru. No riu ino ati ni super. Yes. Neratamba ta mwaki wa nyeki. Iratamba gutamba na urigite uhotekeku wayo wa kurigitwo ri. Withi muno. No nake Jesu no amagegenia. Ati mĩrimũ ya kũgwatania na gwathimũra. Kaya korwe mwara. Tita comedy. Afana. So ti mũrimũ wa gwĩrwo atĩ ndũkaime nyũmba. Ni. Nairobi no ucomoke by the ũgĩcoka mũciĩ ũkorwo wĩna super. Yes. Kũringana mĩgendere yaku. Ũgũrigana na mĩthiĩre yaku. Your morals. Exactly. Yes. Exactly. Ĩyo nĩyo by the way. No nĩ wega andũ aitũ maikare mamenyete. Kuma gacagi ka ndutu. Nginya Kagagika kwa kari kama ndo tukanagia Nairobi na ni kwa super kiri ile minisia ya Kongo ile minisia ya Kongo tuko kitengera bono igara ko kinyale muru. Exactly. Modo igara kemenya kwina murimu rathie na mbere murimu moru muno murimu ureto super gonorrhea. Na ni murimu utarathondekeka ni wambitie kurega ndawa na ukinya handu hane ta murimu no etagwo kire murimu ya TB ukaigua andu gwe TB etagwo resistant ithondekagwo na njira nene muno na tahũthĩraga ndawa cia kawaida. Rĩu no agwa ni mĩrimũ ĩno ndangĩndĩkĩcire mĩrimũ nĩ yathirire kuo ngwĩcia kĩrĩa kwagĩire rĩ njigua nĩ ũndũ wa andũ nĩ matherire na andũ nĩ methambire nĩ gũthera atĩ kwenda Ngai aza maĩ metĩkĩrire maĩ ũcio karĩ wa maĩ kũrĩa kũndũ iguaga atĩa nginya ũcio ti wa maĩ mũthuri nginya gĩkona ona wĩna gĩkona mũthuri no gũkũnyita na watie maĩ na ũrigiti waguo rĩ tene wekaga atĩrĩrĩ ũrigiti waguo nĩ wamenyaga kũrĩa kũrarigitanĩrwo nona mĩrimũ ĩyo mĩrimũ yathondekanagĩrwo kwa thibitarĩ cia kanjũ mũno mũno makĩria nĩguo yathondekanagĩrwo na wega wayo nĩ atĩrĩrĩ nĩ wagaga gũthondekwo mũtokĩte na ũrĩa participant ũcio ũngĩ tondo ti airborne disease asa na ti water na ti waterborne yes kwa gwere ugeciria horo wa mwaka uyu ri ukirwa ati economy riri kurito hari umenya gwike murimu giki kunyita twakuona guku tukarigagwo niki wina heho ugacoka tukarigagwo atiriri niki giki kuaga na hurubaru twatwiriega tukamenya ni ndawa tondu garetio na iria sibata gũthondeka ndũratuĩka nĩ resistant na tene ũndũ I think mũrimũ ũcio rĩ ndiĩ kana nĩ kĩrĩa nĩ ti viral nĩ I think it is fungal. No, it's not. It's not fungal. It's going to Google. Divago. Aza. Aka kweli ono. Ila tu game. Gonorrhea. Super. Yes. Ino kinyade ke super. Katigere super. Todo. Gonorrhea kola tu ari ku follow. Sister mi memoria. It has been there. Andire andiko gathiti yandikwo yandikirwo gathiti omuthi ati kwina murimu urorora Nairobi utuku maundu mangi ni funny muno, very funny. Now let me tell you, ndikanirwa menya kire gitumaga mirimu imwe etwike resistant na etwike ritogo turari horo waguo super na karekaga ndawa ni andu gwithondeka okondu wamenya andu gwithondeka tondu riu ri murimu ta ucio naguo hindi wa kunyita ri ringi na ringi ni urega gwika atia guthie thibitari ni ukorega guthie thibitari wa guthie thibitari ri koguo ri ugathie haria over the counter we no we atiriri murimu ucio wendaga antibiotics no anyita tondu ngwiciria ni woni bacteria na githie tiguo riu murimu ta ucio ri warikia ukunyita ri watuika ni bacteria is a bacterial infection and it is no joke
na ndiye kana marauga atiriri it is spread through haji adu maragweta mai muthuri uti adu maragweta mask aza ana matindi kete Kugeithania ajire mathigo mathirauga ekwajo ona matindi gutire kindu ta kiu kuna kindu kama hiyo kuna kitu kama hiyo yes uria mandikite haha ri marauga atiriri murimu uyu ri ndungigwatio murimu uyu na njira ya mai asa na njira ya gwathimura na njira ya kugeithania asa njira ya kuhagana no ni mandikite icio ciothe no ni marauga atiriri ungiuma ikero icio ingiri icio twagweta ri kugeithania kuhagana nona wandikana message no unyitwo ni murimu uyu ngikiria riu hau na ongeaga kurigitwo ihinda riria riagiriire it becomes super ni urehaga infertility atia yes infertility ni kuga atia ndio kwaga hinya wa kugeziana tondu rauga atiriri na githungu rauga atiriri a sexually transmitted bacterial infection that if untreated may cause infertility. Na ni murimu uratuika ati urorora Nairobi kurura kuma gacagi ka ndutu uthiite ugo nginya irima-ini cia miago the super bag in Nairobi. Yes. Yeah. Ngigwa wena kiretwo symptoms ri. We tigirira no wathi warorwo wacekwo wega. Ni magwete symptoms. Maruga symptoms ni symptoms ni riri. Maruga symptoms include painful urination and abnormal discharge. Kuma hari ciega cio ciari. Yes. We. Na maso kama kauga mwisho ni makauga tiriri. In some cases, gonorrhea has no symptoms. Karire koyo nige na wathoma. Nasho nige macoka magarura magiuga ati. Owacio no maragiwacio. Acio na ori. Owacio no maragiga ati kuri andu amwe ni ikaraga na nikio waiguaga atiriri tene. Tondu kurika twi thukuru na ni kurika na uhende tutaicio ciokaga. No ndukire akunyita we. Tondu kwa mwithukuru gwethere uge ndi anyite. Gwethere yaku ni ari yako geithio. Azatiri. Okay, gwethere ati he mundu wathie kurigitwo ringi muiretu kana mwanake ni arathire kurigitwo arerwo arehe partner ucio wake we akarega tondu akauga we gutiri undu araigua no uria nake ri uraigua nginya ena ironda ndahota nginya guthie kahinda kanini nebu agitaga nyina ni undu wa murimu ucio no ugacoka waigua erwo athie arehe uria mari nake ri uria wamugwatirie ri ucio akaigua ni ndi sawa akauga tinie ndamugwatirie ni tondu nie ndikiririe gundiraigua ndi sawa yes. Nigusia ni wa mara mkira tomoge in some cases. Eka tuge andu akuma miaka ya haha tuge 90s ya ugo gatagate-ini 90s ri uko kuginya 2000 ri matio ni ndu heo acio ni maramenya nyamu yo wega ni ndu ndena super bag ni o matangimenya kuma itafai hau guo ri uko guo ri ndeto twana ni twamiguaga muno tondu ni ona njui murimu uria gutwikaga ati especially in men ndukoragwo na dalili ri ni murimu witagwo syphilis yes ucio ni njiguaga no ikunyite no ture nayo na ni gutura mwiri icoke riu we uturage tu we wira ku ni gucamba sote kumenya no ina ngiria ri uyu witagwo kiria ri gaswederi the following day abadadisi maigaga atiri you are supposed to be in a position to tell whatever transpired and whether you were lucky or very unlucky yes but the one that is now marauding in capital city of Kenya from the village of Dutu to the hills from the hills of happiness is super gonorrhea ucio ndurenda itheru
no ega guo yetoroka metera mutharaba ate gotire higo okageithia mundu oinuka mucie wikuwe negua gotire mugwe wa bara wale na idio ozo koni na homuga okomia yangi toro nyamo ni juru ai muno ukigwa gitwo supale kugatiriri ke muri maraiga mathi mona nyamuteo yati ni monete ingi yes no ino ri ino nao nira hana tai na weight kiasi yes wa mundu emenyerere wemenyerere by the way wemenyerere ene mwigai wa Njoroge inite akaiga atiriri bora akiritirie thuti kageo onya maona ejulie dukaini ukameria mata we okoria buda yona talo itheru mundu emenyerere tondu riu ri maica mana mori ni mathiete macenjetie muno na magacenjia especially morally magathukana riu piu maratengera muno ugithoma na ukenda ni ukuigua atiriri mirimu iyo ri ona andu aria menayo ri aria monekete menayo ni urakora no njamba ici citurorete iguru ati tungitua mugoci angiwa ni gutuhura ati ndio tungineana no neana mundu wina gacwende atrauga rucio ruito rucio ruito ungimuneana akarwenda ena alikuwa nginya guthie kainda kanine ba ungimuneana nio menagu barere atigarire ao mangirwa niyo moka guku university na college na kuria kungiri na mandiko mawira na aria meguku uguo mararuta tu biacara here and there ri atire wira ungi aza ori maturaga irima-ini cia miago ku ni kuo matuire yes na matiranyua dawa nwanyita yes riu dawa iria cioikaine cingithondeka murimu uyu ri they are becoming ineffective ikakorwo ikiruta wira exactly na moka mageria kwirwo matige mitugo no matihota na kwaja moka merwo maningi megitire kwirigita yes tege kwire tani ukaroga mathutha wa mwanake chemist ukaroga mathutha wa mwanake chemist we ndio wagira ma vitamins ndio wa kuboost immunity yaku we ethagia antibiotics yes kwaja uagiria tiriri una 3 days ya 500 mg kari wamenyeire kwa 3 days 500 mg yes na tondu wewe mwendia ri ndogitinda ukimuria ni gathie gwithondeka sante we urakenda bio nawe urenda mbeca yes ukamuria ni generic kana ni kiria ni original akora le generic ndwe generic ciera ithi le generic yes nanyita agathi akameria icio na ringi ona ndekurikia nginya andu ucio yes nanyita haya ndekwira nginya mwenzake ati ni murwaru ndangemwira asa aizi mwambia ona maana na ngende kumwira asa na kindu kingi danotineti hena generation eho ya twire nguo ndagitari wao moka makagugu mundu igwa handu haraigwa agiturwa akauga akagugu ndagitari dawa ya guturwo ni hana andu aria marathie thibitari ri ni miaka 55 kwambata yes aya ngiri moyo guthoma na kwandika ri athiaga akandika dalili hau ona ndi ukoraga thimu ya mundu ngidakorete ngihingura mwena ucio wa Google ngana ndikite early signs of HIV ni wa Google waga ukamenya ni kunyitanu kiasi ukamenya ni kunyitanu kidogo icio ni ciareka atia agugu yes nanyita ule andu aya gwithondeka riu mathina matuikaga maya even when it comes to TB na nikiona TB thirikari ya wikirire na hinya ugu ati ona warwara yes possibility ni ati ona civo wanyu niyo warwa nigetha atigire ni arumirira nginya warikia dosi nginya civo wanyu akoragwo na kwe aria makurumagirira marigitari oko ni hinda ria kugira dawa oko ndu kugira unaretewa yes no nginya moka makorore ni ekiriire uguo muno riu naguo watuika super ri tondu ndaigua ni super kaswende ri watuika uguo riu thirikari ningi riu tondu naiga mwaka 2023 ati ni ukurito hari umenye thirikari ni menye ni murito utambitie wega ndo hena murimu uyo utari na nda utarahota kurigiteka wega tararigiteka ora kwagiriire yes
Ataramu maraiga we ni urare sisti dawa. Exactly. Especially na ndo amako na family, especially miaka na mirongo na miaka no ya ba my sister na ari agiri. Andu ni mekwenda makinderie muno. Yes. Mundu akinderie. Ugakinderia we ukehorera hau. Ukaiganira. Ugakorwo we sawa. Tondu riu mbororo ici ri ni cirarehe maundu maya. Ni cirarehe maundu mariku maundu maya na gwithondeka. Ugakoragwo ndungithie kuona ndagitari. Aca. Ndungithie kuona ndagitari. Tondu riu ndagitari ri mundu wa chemist ndungihota guthie ati kumutariria karugano kau kimwiraga na ndarego ngithuguma ri mwana ndagitari maisha imekuwa gumu kiasi. Na nikio we hakoguo ngwendaga we nipatie ni nini shida alafu tuangalie tutafanya vipimo vile zinatakikana. Hata shida iko juu. Shida iko below the belt. Shida iko chini. Asa shida yako nini kunaendelea? Ekwire Alokaloka ni karito muno ndoile kamurimu kaureke tugiatiriri ti murimu wa gitio gutikira murimu wa gitio angikoro ihoha na ndi ihoha tu ihoha he handu ringithie we ukauga wambe umiririe ukaiga umiririe ndugenda guthie kuono hau ndi ndagitari ena guoyo thina wa guo thoni cia guo ciukagira riri hau tauga ti mandu ngenyua maya ti mena giko aca tiri urathie ati ni food poisoning ona wathi watariria ndagitari akuragia atiriri na sasa yule and the other player I see Dashindo she is akaria Dashindo ndagitari azizio akorora wa kari watiriri na ndondo kuthibitari wa bako yo ginya miaka yes wina igana go wina 56 wina miaka 56 ndagitari akariga gukogurukaga are you tormented ama ndagitari usishinde ukisema mambo ya huyo mwingine wachana na hiyo nyingine mimi wewe ni hadumia kwanza wewe ni malizie kwanza hatuwezi kozana nimeapa mbele ya Mungu sitairudia hapo tena nimeapa yes niguorera ndagitari akunegera ndawa wewe kunegera ndawa ri na wina kwa kumuciiri yes ukarigwo ri cinyuagira ku ndawa na ikonia ndawa na ngonia taga turuta ira ikaro kumenya Nairobi ti kwega riu uhitetwo na miena yothe yes nginya germs ni iragwetha na bacteria they are looking for you thirikari igwetha ikihura kona nayo na germs irahura kona nawe yes ukare umenyete ti kwega na 2023 kuringana na Njuguna etagwo Njuguna kana Ndung'u yes ni Njuguna Ndung'u ni Njuguna ura CS wa treasury exactly yes ucio wi ku araigire you brace yourself for a roller coaster ride for 2023 rakosa nere dia ko agere weo andu mugaga abu jwiri kiumbuga okarigo kaya munyo jwiri agere weo roller coaster ride mambo inaweza kuwa mbaya maina baba ndo nyumagiriria nyumagiriria muno kanjira turi ya Ngai no nake na igara akimenya Nairobi ti kwega thirikari igigwetha ena bacteria itarakoma eto super yes ona yaguo gwitwo super G super G itaki mchezo hiyo haya